Maria tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Mũng'ethanĩro gũteta makiuga thirikari yaya kũiya gĩthurano kĩa Mbeere North. Aikari a Mwea kũnyotorwo nĩ tabarĩra ya kũmakinyĩria maĩ matheru. Na kanitha gũkaya nĩ wongerereku wa mĩrimũ kaunti-inĩ ya Meru. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ twĩkũrehera marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngĩkũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na rĩu tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho, mũnini wa President Kithure Kindiki arĩ icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Garissa. Kindiki ũrĩa ũgeneire mũingĩ wa matũũra maya na mawega Kĩondo Rita nĩ anyabarĩte waki wa ndaraca rũĩ-inĩ rwa Tana ĩrĩa ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi birioni 1.7. Gwakwo ihinda-inĩ o rĩu, mũnini wa President nĩ athũrimĩte waki wa kĩharo kĩnini kĩa ndege kĩa Garissa ũrĩa ũrathiĩ na mbere. This bridge is quite consequential for travel, for business, for movement of goods and people. And we hope that you can keep to the target of December so that maybe this rains becomes the last rains when we are having what we have been having before. The price is 1.7 billion. So this is quite an investment from the government of Kenya. So we'll keep on checking, and hopefully if you can finish in December, we can work to get the president come and commission. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Justin Muturi augĩte kwaya gũkorwo na mũbango wa thirikari wa gũthoga kĩthurano kĩnini kĩa Mbeere ya rũgongo kĩrĩa gĩgatabanio mweri twerekeire. Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Kanyuambora, Muturi orĩtie commission ya ABC ĩtigĩrĩre gĩthurano kĩu nĩ gĩgatabanio kĩrĩ na waragania o hamwe na ũtheri. Mĩario yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DEP Lenny Kivuti. Rĩrĩ gĩthurano kĩnini kĩa Mbeere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu kĩbangĩtwo gũtabanio tarĩki 27 mweri twerekeire mwaka ũyũ. Ciama iria irahũranĩra gĩturwa kĩu nĩ cianjĩtie kwĩbanga. O kĩama kĩrĩ na nyota wa gũkaihũria gĩturwa kĩu. Ciama iria irahũranĩra gĩturwa kĩu nĩ kĩama kĩa DP gĩkĩrũgamia mũteti Newton Karish, kĩama kĩa UDA gĩkĩrũgamia Leonard Muthende na chama cha kazi kĩa Moses Kuria kĩrĩa nakĩo kĩrarũgamia Duncan Mboe. Ona kũhana oro ũguo, kĩama kĩa DP kiugĩte kwaya gũkorwo na mũbango wa gũthararia gĩthurano kĩu, gĩkiuga thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũrehe aikia a kura a nja ya gĩcigo kĩu. Nĩaigua atĩ kwĩ andũ makũbanga ũhoro wa kuoya kura. Na tũngĩmera atĩrĩrĩ, iroto cia mũthemba ũcio ti mbega, no mangĩkorwo no mende mauke twĩ tayari. Andũ atũũri a Mbeere North arĩa maitũũri ciothe kũrekagĩrwo kura magakorwo me tayari me macho. Mũndũ ũtĩ wa gũkũ ũbangĩte gũka kuoya kura andũ makamwona. Tũrerwa ana twashindanwa tũkaĩwa. Vau batĩũka batĩgĩũka iyo sahau. Mũtongoria wa DP Justin Muturi nĩ ũrĩtie commission ya IEBC ĩtigĩrĩre gĩthurano kĩu nĩ gĩgakorwo na ũtheri mbere ya maitho ma mũingĩ na gũgakorwo na ũgitĩri wa kũigana. Ũngĩkĩra experience ya Lenny thĩinĩ wa Ciakago na Embu County, wĩkĩre yakwa thĩinĩ wa Ciakago na Kenya, ũcoke wĩkĩre experience ya Karish mũndũ mũthure maita mathatũ continuously, experience wa mekĩra waithukanĩra vamwe na twĩtũra gũkũ Karie kũrĩa kwĩ mĩburo nĩtwĩci nĩ ĩrĩkũ, na matũra nĩtũmece marĩkũ, nĩtũrauga nĩtwĩci twĩ njĩra-rĩ ya kũthiĩ kũvotana tarĩki 27 November. Tugika siasa twike siasa itai cia kurumana cia kwendana muno na nigetha uria ugaretwa na aretwa u mbia cia ukaturie tucoke tuthure uria tukwenda. Gĩcigo kĩu gĩatigirwo gĩtarĩ na mũmbunge thutha wa ũrĩa warĩ mũmbunge Geoffrey Ruku kwamũrwo thirikari-inĩ ya President Ruto ta minista wa ũtungata wa mũingĩ. Mĩhang'o nĩ yũkĩte rĩrĩ komishoni ya IEBC nayo yanjirie mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura erũ tarĩki 29 mweri wa 9 ona gũtuĩka mĩhang'o ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩgĩkururia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thengio Mũcoki nĩ riboti ĩyo. Mũbango-inĩ wa kũhũra njeki andũ ethĩ nĩguo meyake na manjĩrĩrie biacara kũringana na kothi iria mathomeire. Nĩ hinya wa thirikari nĩ wĩiguĩkĩte kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa atongoria othe a wathani wa matũũra hamwe na atongoria a kĩũteti kuma kaunti ya Kiambu magomanĩte. Reke tũkinye mwena ũcio tũigue ũrĩa igongona rĩu rĩrathiĩ na mbere. Na nĩ tũrera MPs nĩ metĩkĩra ko lead the process na twĩ haha na MP wa makaunti ko lead the process nigetha we have as many youth as possible magĩũka programu-inĩ ĩno nigetha mahote ku benefit. Hena mweke wa maũndũ nĩ ma raise a number of issues na nĩ tuma gũkũ na technical teams cia department iria ira run with the program na nĩ twandĩka na we will put it in kĩrĩa into consideration nĩgetha to make sure maũndũ marĩa ma raise especially maũndũ ma skills matching we tutatilia mkazo ndio tuweze kufanya hii program ikuwe very successful. Thank you, madam. Yes, yes. Murarĩ nja kana nĩ mũrarĩ mũbango-inĩ ũyũ na ũgũkinyanĩra atĩa? Tũtikoretwo nja no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ information nyingĩ ndĩrakinyĩte ground ya ũrĩa programu ĩno ĩrambĩrĩria kana ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũcokanĩrĩire twĩna andũ a ngao na ambunge na andũ arĩa angĩ othe marĩ ũtongoria-inĩ thĩinĩ wa Kiambu County na twagĩa na mũcemanio gũkũ Polytechnic nigetha twaranĩrie ũhoro wa ũrĩa tũkũhota gũkinyĩra andũ acio thĩinĩ wa mũbango ũrĩa president akoretwo naguo wa bottom up economic agenda nigetha tũhote gũkinyanĩria ũhoro wa gũkinyĩra andũ acio matarĩkirie cukuru. Mũndũ wa gũthomire hau agĩciria tondũ nĩ agĩa i rĩu mũtũrĩre wake nĩ wacoka thĩ. Mũirĩtu wathomaga akĩgĩa mwana kũu njĩra-inĩ akĩrwo rĩu rera mwana. Mũndũ wĩ kũu waiguire gĩthomo gĩtiakinyire harĩa eriragĩria kana hihi agĩikarĩte ũguo na ageciria ũtũũro wake nĩ wakinyire mũthia. Ihinda rĩrĩ programu ĩno thirikari ĩra introduce nĩ mũndũ ũcio ahote kuonithio atĩ arĩ o wa bata na kũrĩ kĩndũ angĩka na kũrĩ kĩndũ angĩkinyanĩria na igũrũ rĩa mothe arĩkia kũgĩa na skill thirikari no ĩhote nĩ ĩrahotithio kũhĩtũkĩra gwĩ president kũmahe mbeca cia nginya 50,000 nĩgetha mũndũ ahote gwĩkũria na kwĩyambĩrĩria harĩa atigĩire. Rĩu tũkĩte kũheana hope kũrĩ mũndũ ũcio wemenire mũno tondũ ndarĩkirie cukuru. Tũgĩka maũndũ macio angĩ arĩa me kũrĩa digital marĩkirie gĩthomo gũtirĩ mũndũ ũratigwo na thutha. Onawe we ũtarĩkirie wĩ hau rĩu ũkĩrwo no ũequipwo na wambĩrĩrie ũndũ ũngĩ. Ona nĩ kũrĩ andũ merutire wĩra wa moko ta mabundi ũkĩruta na ũgĩtuĩka bundi na ndũrĩ college ũrĩ wathiĩ. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩaku rĩa kũhota kwĩequipwo na kũhota kwĩrũgamia skill ĩyo yaku ĩtuĩke recognized na nĩgetha ũhote kũhotithio kwĩrutĩra mawĩra maku. Thengio muno Gĩkunga nĩ gũtuonia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kũu kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũkiuma Kiambu tũthiĩ nakuo Nyandarua kũrĩa onakuo thirikari nĩ ĩrugũrĩtie tabarĩra ya kũhũra andũ ethĩ njeki nĩguo mahote gwĩkũria kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩyo ya Nyota. Kũringana na thirikari nĩ tabarĩra ya kũhe andũ ethĩ mbeca nĩguo mahote kwanjĩrĩria ona kana kũhũra njeki mawĩra mao itemi-inĩ rĩa kwarahũra biacara ciao. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi nĩ akinyĩtie kũrĩa tabarĩra ĩno ĩrarugũrĩrio na reke tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe arĩ Olkalau Nyandarua atũtarĩrie kũrĩa maũndũ makinyĩte. Mwangi, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno Kate Muthoni, ndĩrakwamũkĩra wega ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Olkalau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na haha nĩ kĩgomano kĩa mũingĩ kana maabitha a thirikari kĩgiĩ tabarĩra ya gũteithĩrĩria kana ya kũhũra njeki andũ ethĩ ĩtagwo Nyota. Na nĩgetha tũmĩtaũkwo wega rĩ, ndũke tũnyitane na mwandĩki mũkaru wa barabara ũrĩa wĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ marĩ na mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ na kaunti kamishna wa kaunti ĩno ya Nyandarua. Twambe tũnyitane na mwandĩki mũkaru Joseph Mbugua. Hihi andũ aingĩ matirataũkwo wega Nyota nĩ kuga atĩa? Thengiũ mũno Engineer Mbugua PS wa barabara. No wega ũkĩgweta still ngiumĩte kaunti ĩno ya Nyandarua. Nyota nĩ National Youth Opportunity Towards Advancement Project. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũnene mũno kũrĩ bũrũri witũ tondũ nĩ harĩa tũkũ roll out mweke wa andũ ethĩ arĩa me gatagatĩ ka mĩaka 17 18 nginya mĩaka 29 na arĩa mena wathe wa mĩĩrĩ nginya mĩaka 35, na nĩgetha marĩkia kwĩyandĩkithia nĩ megũcoka mekithio aptitude test ĩrĩa ĩkũmateithia kũmenyeka nĩ arĩa mekũhota gũkorwo na mweke mwega wa kũruta biacara. Mheshimiwa, ndanaigua andũ aingĩ magĩũka wabici gwaku kũria mawĩra, hihi gaka nĩ kanya kega ga kuoya mweke ũcio wa gwetha kũhũrwo njeki? No njuge nĩ gĩkeno kĩnene mũno kuona atĩ thirikari itũ nĩ ĩcirĩtie andũ anini ta gũkũ gwitũ Nyandarua. Ũhoro wa unemployment nĩ ũndũ ũtũthumbũrĩte na njĩra nene mũno, na rĩu rĩrĩ nĩrĩo ihinda tũraheo andũ anini makaheo mĩeke ya gwĩteithia. Ũguo nĩ kamweke kega ka ciana citũ cia Nyandarua, youth itũ ya Nyandarua kumĩra meyandĩkithie, nĩ mekũheo 50,000 ya kwambĩrĩria biacara, na nĩ tuona ona ũmũthĩ nĩ twĩna a good success story haha, mwanake ohetwo mbeca agacoka akaheo rĩngĩ na agateithĩka akahota kũgũra macini cia kwaria cia PA system, na nĩ ahotaga kũhe andũ arĩa mena functions gũkũ Olkalou. Thengiũ mũno. Ndĩrona twĩna Deputy Governor wa kaunti ya Nyandarua, hihi ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ kwa Inooro TV. Hihi ta kaunti mũranyitanĩra atĩ na thirikari nene gũteithĩrĩria andũ ethĩ? Wa mbere njĩtagwo Mathara wa Mwangi, ta mũnyinyi wa gavana Nyandarua County, njuge niĩ ngwamba kũnyitanĩra na national government ũkorwo nĩ marehete ũhoro wa mũrandi ũyũ gũkũ na mara ĩra roll out bũrũri wothe mũgima. Tuge nĩ mweke mwega mũno makĩria ithuĩ ta thirikari ya gũkũ county government kũnyitanĩra na thirikari nene, tondũ nĩ maramenya mawĩra nĩ magĩte ciana-inĩ citũ, na nĩ ciana ikũgĩa na kamweke ga kwĩnyitĩra kwĩyandĩkithia na mahote kũgĩa na mbeca cia kũruta mawĩra marĩa mangĩkorwo makĩona mamagĩrĩire. Ũguo nĩ mũrandi tũranyitanĩra naguo ithuĩ ona ithuĩ. By the way, Nyandarua County twĩna investment program kũgerera rũhonge rwitũ rwa ũhũri wa biacara Nyandarua. Twĩna kaũndũ tũngĩhota kũnyitanĩra na ciana icio citũ kũmongerera harĩa mangĩhata nĩgetha mahote gũkorwo magĩtherema mĩbango-inĩ yao ya kĩbiacara. Ĩni. Thengiũ mũno. Ngũhea tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mahinda. Toguo wakĩigua nĩ atĩ ĩno nĩ tabarĩra ĩũkĩte gũteithĩrĩria kana kũhũra njeki andũ ethĩ maingĩ na makĩria arĩa mena tũbiacara twao magokĩrio nĩgetha makahota gũtwarithia na mbere mũtũrĩre wao wa oro mũthenya. Na tondũ ĩno nĩ tabarĩra ĩrathiĩ na mbere matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ tabarĩra tũgũkorwo tũkĩharĩria na warie thĩinĩ wa mohoro marĩa maitũ megũkorwo makĩrũmĩrĩra hau thutha. Na kuma gũkũ taũni ya Olkalou handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Thengiũ Peter Mwangi nĩ gũtuonia ũrĩa Nyandarua kũhuana. Na mĩhang'o o ta ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Nyeri, na reke rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Theori wa Mbogo ũrĩa ũraranĩria na mwandĩki mũkaru wa thitima Alex Wachira. Theori, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno ũranyamũkĩra wega kuma thukuru-inĩ wa Nyeri National Polytechnic, kũrĩa mĩhang'o ya gũthomithia maabitha a wathani wa matũra ũhoro wĩgiĩ mũbango ũrĩa thirikari ĩkĩrugũrĩtie wa Nyota wa gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ makĩria ya 800 gũkũ bũrũri-inĩ ũgũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na nĩgetha tũmenye mũtaratara ũyũ ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩkũ, tũkokeneria na mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa thitima kana ministry ya hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Alex Wachira agĩtwe hihi mũbango ũyũ ũratanya gũkorwo ũgĩteithia mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩrĩkũ, na makĩria arĩa matakĩrĩ na wĩra amu nĩo makĩrĩ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Thengiũ mũno gũkũ nĩ kwa Inooro TV. Hihi mũbango ũyũ wa Nyota ũrateithia mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩrĩkũ? Ũyũ nĩ mũbango ũramba gũteithia mbeũ njĩthĩ, mũndũ wĩna mĩaka 29 gũikũrũka, that is number one. Number two, mũndũ gĩthomo gĩake wakinyirie form 4. kana guikũrũka. That is number 2. Number 3, mundu wina angĩkorwo na gakothi gake ekĩte na hau ũguo, not necessarily mundu wĩkaga ũthomete on jobs training. Nĩ ũgũkora hena andũ arĩa twĩtaga kawaya. Kawaya nĩ makanika ho fulani ũthondekaga ngari, nĩ ũhoro wa ngari, nĩ athomerire wĩra wa ngari. Haya, makanika ũikarĩte na makanika kalan, no ndarĩ any form of certification. Ũcio nake nĩ tũramũrora. Then hena atumia na harĩ bado mũndũ wĩna disability, acio category yao nĩ ĩrathiĩ nginya mĩaka 35, na ĩrĩ recognition of prior learning. Harĩ kĩndũ gĩtagwo business support. Business support nĩ kuga niĩ ndĩna kĩnyũthi handũ na nĩ ngoretwo ngĩtindĩka na nĩ ndĩrenda ka boost ga gĩthemba, nĩ tũkũhota after training. Harĩ training ĩgwĩkwo na test ĩtagwo entrepreneurship aptitude test. Then you are taken through the training ũrĩa ũkũhota gwĩka biacara, ũrĩa ũkũhota gwĩka saving. Then warĩkia maũndũ macio mothe, then ũkaheo ka boost ka biacara ka kĩndũ 50,000, na kũheo nĩ loan nĩgetha ũgacoka ũkarũrĩha. Ũyũ nĩ mũbango President Ruto ambĩrĩirie na ateithĩrĩirie ministry nĩ World Bank, government of Kenya in partnership with World Bank, nĩgetha tũteithĩrĩrie mbeũ njĩthĩ. Nyamũ ĩno nĩ fully digital, nĩ ũkũhota kũmĩ access through kamũrika music karĩa wĩnako kana through smartphone. Process ni star 54 hash, kuma hau namba 4 wone Nyota project. Kuma hau ingĩra Nyota project, nĩ ũkũhota kuona business support, recognition of prior learning, na mbere na mbere ũthiĩ na mbere na ũihũrie, ũtigĩrĩre nĩ warĩkia process nginya mũico. The pilot program yambĩrĩirio March. We had 1.4 million applicants. Of the 1.4 million applicants, 1.1 nĩo marĩkirie process. So tũrakwĩra, yes, wĩna thimũ yaku, ũikare thĩ handũ ũihũrie nginya mũico nĩgetha ũkorwo ũrĩ submitted into the in the program. Yes. Ta gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ wodi 30, na harĩ wodi mũrakorwo mũkĩhe mbeũ njĩthĩ 70, na icio nĩ milioni kuma 109. No ta igũkorwo na impact kana ũndũ igũteithia mũingĩ wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ? Wa mbere, njugaga na mũgĩkũyũ nĩ waugire mwambĩrĩrio mũru nĩ wa itimũ. Reke twambĩrĩrie na 70, tũcoke tuongerere numbers o ũrĩa budget irahota gũkinyĩrĩka, o ũrĩa tũrahota ku expand na kũgĩa more people willing to join the program. Thank you. Thengi mũno. Ũcio nĩ mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa rũhonge rwa thitima Alex Wachira agĩtarĩria mũbango ũyũ wa Nyota, andũ arĩa ũrakorwo ũkĩguna na hihi ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria nginyagia ikundi irĩkũ. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ, ngĩcokia moro studio, niĩ ngĩtwo Theru wa Mbogo, na mũhũri wa mbica etagwo Ephantus, etagwo James Maina. Thengiũ Theuri mwĩna James gũtũrehera ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kũu Nyĩrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere mwĩrore na mohoro mangĩ, kĩũngano kĩa makanitha gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo NCCK nĩ gĩkaire thirikari kũrurumũra tabarĩra cia kũgirĩrĩria airĩtu anini kũgĩa nda, tabarĩra cia gũthomithia andũ hathara ya mbara cia atumia na airĩtu, o hamwe na andũ arĩa a kansa na mũrimũ wa HIV, maũndũ marĩa maugĩte nĩmo maracokia kaunti ya Meru na thutha. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Meru, atongoria maugĩte nĩ ihoru kuona kaunti ya Meru ĩrĩ na namba nene ya andũ arĩa matoretio nĩ maũndũ maya, ĩndĩ gũtirĩ mũbango kana mĩbango o yothe thirikari ĩgathĩkĩte ya kũmĩrũmbũiya. Oho nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ andũ ethĩ rĩa gwĩtĩkĩrania na tabarĩra cia umithio ta kwĩyeherania na njohi cia ndũgũgio o hamwe na ndawa cia kũrebia. Face high rate of teenage and unintended pregnancies, particularly among school girls, threatening the education and future of young people. Number 2 is HIV prevalence. Infection rates remain significantly high, calling for strengthened awareness, prevention and treatment interventions. Number 3 is cancer burden. Raising cancer cases are straining families and limited treatment and support facilities available in the county. Teenage pregnancy, I encourage the young people first to join the churches that are around. One, we will be guided on our moral values. Number 2, engaging in community activities. Like we have heard that improvement of Gakoromone, there is an opportunity for job. So the young people, if they are busy, some of the things will not happen to us. Again, substance and drug abuse, kindly young people, let us stay far from them. They will affect us in a very short run. Na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũteti, mũtongoria wa kĩama kĩa DAPK Eugene Wamalwa augĩte maumĩrĩra ma ithurano nini iria itanyĩtwo gũtabanio mweri ũkĩte nĩmo magũcora mbica ya nũ ũgatuĩka mũrirũkia wa bendera ya mũng'ethanĩro hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kakamega, Wamalwa augĩte thutha wa ithurano nini nĩrĩo makahota kwamũrania nũ wĩna ũritũ wa kũrirũkia bendera ya gĩturwa kĩa o-president kuma mwena ũcio wa mũng'ethanĩro. Kile hatutakubali ni siasa ya vitisho kuandama huyu kijana. Hiyo nimesema hapa na nitarudi tarehe 9, mimi mwenyewe nitarudi hapa tena tupeleke ayaya kwa IEBC. Tuko waniaji watano wa urais, lakini macho yote yako hapa Western. Na tutaangalia, tunajiuliza kwa hawa watano, Wamalwa akiwemo, Kalonzo, tukiwa na Rigiji, Karua, Matiang'i, wanaangalia ni yupi anaweza shinda huyu Kasongo. By election hii ni kama mtihani wa mock. Wanaangalia DAP inaweza deliver Kisa East, wanaweza kudeliver kule Mumias. Ihinda-inĩ rĩmwe roreri tũkwamba kũũmũka o hanini tu, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokerera na mohoro mangĩ. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mwega njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000, ona kuo Nyahururu gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Na skiza tune ya rwĩmbo rũrũ thimũ-inĩ yaku, hihinya star 860 star 419 hash. Ririkana, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Irio njega nĩ center ya mũrĩmi successful. So ũndũ ũcio nĩ ũgĩkoragwo wĩkĩrĩirwo makini gũkũ. So tũgĩthondeka irio tũkoragwo tũkĩrora balancing ya irio icio, tũkahakikisha ĩna energy food, ĩna protein, indo icio ciothe ciĩ met. Ng'ombe yagĩrĩirwo kũrũgama ĩkĩrĩa irio kana ĩkĩnyua maĩ kana ĩgĩthiĩ gũkamwo. Mũraiko waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuoga gũkũ ũcio pasta. Akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kũhehenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Utatoka. Niĩ niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩtwacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro mĩaraho. Aikari a matũra ma Kĩrwara na Makutano wodi-inĩ ya Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wao gũtambĩrio maĩ matheru ma kũnyua marĩa mangĩhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao na nĩ thutha wao kũgirĩka kwa ihinda. Ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga aikari rĩu nĩ marakenerera kũninĩrwo nyota wa maĩ ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Nĩ gĩkeno kũrĩ aikari a Kĩrwara Mũtithi thutha wa tabarĩra ya maĩ matheru gũkinya itũũra-inĩ rĩrĩ na rĩrĩa makoretwo manyoteire kwa ihinda iraya. Na kũringana na Anthony Gĩkunju, ũmwe wa atongoria tabarĩra-inĩ ĩno, mĩciĩ makĩria ma 37 nĩo matambĩirio maĩ gũkinyĩria rĩu na ĩrĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩtwarithia matũũra-inĩ ngũrani. Bamĩrĩ ici tondũ nĩ makĩria bamĩrĩ makĩria 500 tũra expect gũthiĩ na mbere na gwĩkĩra maĩ macio kuma thaa ici nĩ andũ 30 tũkinye 200 ona ũguo tũratageti andũ makĩria 500. So twarora maũndũ marĩa makoretwo makĩmathĩnia mũno nĩ maũndũ macio ma mĩrimũ, na mũndũ atena mbeca mwana ũcio arakorwo akĩhinyĩrĩrĩka kana mũciari ũcio akĩhinyĩrĩrĩka. Augĩte atĩ aikari makoretwo na moritũ ma gwetha maĩ ma kũnyua kuona atĩ mehokaga rũĩ rwa Mũrango na rũrĩa rũkoretwo rũgĩthũkangio na kũgwa hĩndĩ ya riũa. Tondũ andũ aya nĩ ũhoro wa ma manyuaga maĩ marĩa makoretwo makiuma kũrĩa ũrĩmi-inĩ wa mũcere. Maĩ macio nĩmo marahũrwo ndawa iria mũraigua ikananĩtio nĩ ũndũ wa kũnina irumbo iria irarĩa mĩcere. Andũ acio nomo maroka, maĩ macio nomo maroka gũkũ, nomo ciana ciranyua, nomo marahũra nguo, nomo mareka atĩa. So nĩ tũrenda andũ manyitane othe, na gĩkĩ no kĩambĩrĩria. Ndĩra promise andũ ma mwena ũyũ atĩ maĩ tũgwĩkĩra tũnyitanĩte na andũ arĩa mena wendi mwega na thirikari ĩrĩa ĩkuona ndeto ĩno. Nao aikari amwe arĩa magunĩkĩte na tabarĩra ĩno makĩraha umithio wayo. Tũtũrĩte tũnyuĩte maĩ ma cumbĩ kahinda kau gothe, ona korwo andũ no mahingũre magego gũkũ nĩ agacu magego na arĩa angĩ make mao makauma ta makwa. Rĩu tũtũrĩte o tũthĩnĩkĩte tũkĩethaga maĩ, twareheirwo maĩ ma Kiriwa mũno tondũ tũratũra tũnyua maĩ ma mũcere-inĩ na maĩ ma kũgũra. Tũranyua maĩ ma Kanaro, ma drainage ya Kanaro. Maugĩte atĩ thĩna wa maĩ ũkoretwo ũkĩmagia kwa ihinda no ĩndĩ rĩu kĩhonia nĩ kĩrĩkĩtie kuoneka. Tũtũrĩte na maĩ ma drains cia maĩ ma mũcere na mwena-inĩ wa kũnyua maĩ especially famĩlĩ cina andũ akũrũ matangĩhota manyuaga maĩ macio na mĩciĩ yao ciana ciathiĩ thibitarĩ bilharzia typhoid ĩthiraga mĩciĩ ĩyo tondũ maĩ macio nĩ maĩ ma maumĩte gĩko-inĩ kĩa ũrĩmi wa mĩcere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thengio Boni Wathuku nĩ riboti ĩyo. Nao atongoria a kĩũteti nĩ mathiĩte na mbere gũikĩrio rĩtana rĩa kũiga thayũ na ũrũmwe gatagatĩ ka Kenya na atongoria kuma mĩahũ ĩtiganĩte. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kũhothithia mbeca kanitha-inĩ wa Anglican kaunti-inĩ ya Nakuru, minista wa biacara iganda na wĩigithia Lee Kinyanjui orĩtie ateti matige kũhũthĩra mĩario ĩrĩa ĩngĩtũmĩka kũgayũkania a Kenya, kũrehe ngũĩ ona kana ikuũ. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri akĩaria na andĩki mohoro onake nĩaikĩtie mĩario ĩno mbaru na agathiĩ na mbere na kũũria ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua atige gũũkĩrĩra atongoria arĩa angĩ makĩria arĩa marĩ na mĩrũgamo ngũrani na wake. We are seeking different positions. Let us not instill a narrative that may bring Kenyans against each other. The seeds of hate are easy to plant, but very difficult to uproot. It is very sad that we hold an election and for the next 3-4 years, we are still talking about elections. Then in the next 2 years, we are talking about the next election. So if we continue with this excessive politics, then our country is going to be left behind by our Ndagĩrĩire gũthiĩ na ihoro wa irumi tu arũgama handũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ bitterness yake na president. President tiwe wĩna kura cia Kenya, no kura cia Kenya nĩ kwenda thayũ, nĩ kwenda mũndũ ũracihunjia na njĩra njega, gũcokanĩrĩria andũ hamwe. No rĩu athiĩ rĩmwe agathiĩ akauga atĩ Meru gũkũ kwĩ mũkawa wa mũkarenjini wĩtagwo Ruto, mũtikanyanyue cai na mũtikaneke maũndũ mau ti mega, icio nĩ incitement. Thank you Dan gutuhariria riboti ĩyo. Nao aikari a Milimani mwena wa Maralal kaunti-inĩ ya Samburu nĩ marũrũnganĩte kũregana na itua rĩa kũmaturanĩra mũthubarĩ-inĩ wa Maralal, makiuga matiakuruhanirio kũruta mawoni mao megiĩ itua rĩrĩ. Rĩu marenda itua rĩrĩ gũteanĩrio gũkũ makĩerũ makeni, makiuga matiranyitanĩra na ndeto ĩno. Ta ũrĩa Waithera wa Ndwati aratarĩria. Makũmi ma aikari a itũra rĩa Milimani mwena wa Maralal kaunti-inĩ ya Samburu nĩ marũrũnganĩte kũregana na itua rĩa gũturanĩra itũra rĩa rungu rwa mũthubarĩ wa Maralal, makiuga matirarĩ na riboti ĩgiĩ ũhoro ũyũ. Changa yetu imeingia municipality na hatukukuwa na ripoti yoyote kama community ya kwamba tumeingizwa municipality, na ndio maana tumejitokeza kama wamama na vijana na wasee tukipinga municipality Milimani, tukikataa municipality Milimani. Kwa kawaida kusema municipality lazima watu wanahamasishwa kuhusu municipality. Hatukufanyiwa hivyo. Maugĩte itua rĩrĩ rĩrakinyĩrwo hatarĩ kũmakuruhania kũheana mawoni mao, makiuga nĩ itua rĩa kũmahinyĩrĩria kuona nĩ mambĩrĩirie kũrĩhio magoti ma igũrũ ma mĩgũnda. Tumewekwa municipality na hatutaki municipality. Wamama hapa hivi wanashoma makaa, hawana pesa ya kulipa pesa hiyo ya municipality. Kwa hivyo kilio yetu inaenda kwa president. Wamama wengi hapa sisi ni waholalahoi. Yani wamama tunakata makaa. You go for 3 days. Siku ya nne ndo unakula chakula. Hatuna tutatoa wapi pesa ya kupatia municipality? Tutatoa wapi pesa ya kuweka kwa tumbo? Tutatoa wapi pesa ya kusomesha watoto wetu? Tumesomesha watoto wako kwa vijiji, hawana kazi. Ona kũrĩ ũguo, maugĩte mageria mao ma gwetha ũteithio kana anja ya ciũria ciao nĩ maringĩte ihiga kuma kũrĩ atongoria a thirikari ya kaunti. Gavana wetu alikuja akaongea na sisi akasema ya kwamba tumpatie 2 weeks. Hakukuja mpaka wakati huu. Kwa hivyo sasa tunaona mashamba yetu inaenda kuuzwa, kwa sababu zile makaratasi tuliambiwa kwamba hiyo pesa tutalipa, tumeambiwa na municipality ya kwamba tutalipa hiyo pesa. Itafika wakati viongozi wenye wako na pesa wakuja washukue, maana hata kuna wakati imesemekana pale kwa Polytechnic lisema kwamba wana Milimani, kama mungekuwa na akili mungeuzauza hiyo mashamba zenu, mubakishe sehemu enye unaweza. Ngĩribota Inooro TV, njĩtagwo Waithera Nduati wa Mwangi. Thengiũ Waithera Nduati nĩ riboti ĩyo. Kanitha nĩ wĩikĩtie rĩtana kũrĩ atongoria a makanitha kũnyitanĩra na gũteithĩrĩria mũingĩ matũũra-inĩ nĩguo kũng'ethanĩra na moritũ ma mũtũrĩre na makĩria bamĩrĩ-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa PCA John Kagiri, kũrĩa arĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo a mathomo ma ũrutani wa kĩrĩkanĩro. Kanitha-inĩ wa PCA Sigona gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, arutwo nĩ mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo ma ũrutani wa ndini kana theology. Mũtungatĩri John Kagiri ũrĩa ũtwarithĩtie na mbere igongona rĩrĩ orĩtie arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ kũnyitanĩra na gũteithĩrĩria andũ matũũra-inĩ kumana na mathĩna ma mĩikarĩre ta ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia marĩa magũmĩire andũ aingĩ kumana na mathĩna matiganĩte. Gĩthomo kĩu marĩkia kũgĩa nakĩo nĩ mekũhota gũteithia thĩinĩ wa kanitha, thĩinĩ wa society, thĩinĩ wa matũra marĩa maikaraga. Bũrũri witũ harĩa tũrĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno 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 marathĩnia society, mĩciĩ itũ ĩna haro nyingĩ, andũ mena rũmena rũingĩ, ciana citũ nĩ irathĩnĩka mũno, kwĩna depression nyingĩ mũno ĩgĩte society-inĩ, athuri na atumia nĩ mararũa. Mwandĩki wa mohoro wa Inooro TV Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩ gatagatĩ ka arutwo arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ ya mathomo maya marĩa maheanĩtwo kũhĩtũkĩra University ya Presbyterian. Wa mbere nĩ kuga nĩ twa accept challenge ĩyo ya mũtungatĩri, ya kuga rĩu nĩ wĩra witũ tũthiĩ tũkahunjie ndũmĩrĩri matũra-inĩ, na nĩ twamĩamũkĩra na nĩ twauga rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩhungura matũra-inĩ nĩguo tũkorwo na mũtũrĩre impactful, na Ngai arathime kanitha nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũcio. Arutwo 25 nĩo mahumbĩtwo thũmbĩ ya mathomo maya marĩa makoretwo magĩtambio kũhĩtũkĩra kanitha cia PCEA guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Shege. Thengio Dan Shege nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ kuma kaunti ya Mombasa nĩ citwarĩte mateta mao kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo ya Mombasa. Ateteri aya maugĩte thirikari ya kaunti ya Mombasa ndĩrakuruhania mũingĩ mĩhang'o-inĩ ya ũthondeki wa bajeti ya mwaka wa 2026 na 2027, na marathiĩ na mbere na kuga nĩ mandĩkithĩtie irũa rĩa mĩtaratara ya gũkuruhania mũingĩ rĩrĩa maigua rĩciria kuma kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti na mũthũrimi wa mathabu ma thirikari gũkũ bũrũri-inĩ. There was inadequate public participation in the budget-making process for the financial year 2025-2026 and 2026-2027, contrary to Articles 10, 196 and 201 of the Constitution of Kenya and Section 125 and 126 of the Public Finance Management Act 2012 and Section 104 of 4, 106 4 of the County Governments Act 2012. There will be and there cannot be devolution without proper and active participation of Kenyans within their counties. So as the County 001 and as civil society within this region, we have started with Mombasa to ensure that we completely anchor within the documents of the County Assembly and the documents of the County Executive the clear process of conducting public participation. You will notice that the National Assembly and the Senate have failed us. They have refused completely to ensure that there is a comprehensive document for conducting public participation. There is no law as we speak on the question of public participation. Na tugithi na mbere, namba ya ciana iria irĩ na wathe nĩ yongererekete mĩciĩ-inĩ ya ciana cia ndigwa, ũndũ ũrĩa ũritũhĩte ũramati wa ciana ici gũkinyĩria nyingĩ, na kũrerĩkana atĩ nyingĩ ya ciana ici ciumĩte mĩciĩ ĩrĩ na ũkĩa mũnene na rĩmwe nĩ cikoretwo ikĩhahamwo nĩ endwa ao rĩrĩa aciari ao mathiĩ kũmamathĩra. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ na riboti ĩno. Igongona-inĩ mũciĩ wa ciana cia ndigwa wa familia moja, ũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũhithũrĩte atĩ kũrĩ na namba nene ya ciana cirĩ na wathe wa meciria kumana na aingĩ gũtiganĩrio nĩ bamĩrĩ ciao na gũcoka kũhahamwo nĩ arĩa mamakuhĩrĩirie. Ciana ici rĩ, twĩna namba nene nĩ gũkorwo mũciari nĩ special, ũgakora ciana icio nacio ci special nĩ ciragerera challenges ta defilement tondũ nĩ maratikirwo nĩ andũ advantage. Rĩu mwana ũcio akĩrehwo haha rĩ, arehagwo through the office of the kuria kwa children's office. Mũmbunge Njoroge Kũrũria ũrĩa ũcerete mũciĩ-inĩ ũyũ akiuga atĩ he bata thirikari ĩyũkie ũramati wa mĩciĩ ta ĩno nĩguo ona kũhũthia ngarama nene ya gĩthomo gatagatĩ-inĩ ka ngarama ingĩ. Mbaru mũbango wa thirikari wa kwĩharĩria kũnina mĩciĩ ya children's homes ĩkorwo ĩkĩoywo nĩ thirikari na mũno gũkorwo na gĩthomo gĩa free kuma natharĩ nginya university, tondũ mwana cost yake nene ya kũmũrera nĩ gĩthomo na rĩngĩ irio, na irio itikĩagaga mũno Kenya, gũtirĩ thĩna wa irio mũno, na njuge atĩ nĩ ndanyita mbaru ũhoro ũcio na ngauga thirikari ĩharakicie ũhoro ũcio wa kuoya mĩciĩ ya children's home. Ciana cia mũciĩ ũyũ igĩkenerera icera rĩrĩ na kũria atongoria aingĩ mamaceragĩre kaingĩ. So as you can see, MP ame decide kukuja familia Familia Moja Children's Home to show love and to show how people should share. Na as you can see, watoto wamefurahia sana juu unaona kitu ya kushare watu furahia. Sherekeange hata kama si huku angeweza kufika huku, washerekee. Hiyo ni kuonyesha peace, si kusherekea kwenu peke yenu. Unaweza sherekea hadi na watoto ili watoto kufurahia. MP witũ kũrũria nĩ acora mbica njega mũno tondũ ona ikaria gũkũ kĩraĩ matirecirĩtie mũheshimiwa no arehe birthday yake gũkũ no ige gũkũngũĩra na ciana cia ndigwa na ũndũ ũcio nĩ ũtũhotete mũno hamwe na ikaria gũkũ kĩraĩ. Gũkĩrĩ ũguo mĩciĩ ĩno ĩkĩrĩkana ĩrĩ na moritũ kĩhĩrĩri makĩria ma gũtigĩrĩra ciana nĩ cirona gĩthomo hatarĩ mĩhĩnga gatagatĩ-inĩ ka moritũ mangĩ. Tũgĩkenete nĩ tũrugĩte cabaci na tũkarĩa na tũgathĩnja twĩ hamwe tũkĩmonagia na nĩgetha onao tũmomĩrĩrie na tũma inspire tũmonie nĩ kũrĩ na mũtũrĩre metereire wĩ mbere yao. Maũndũ tũragerera especially school fees nĩ ĩkoragwo ĩ challenge mũno. Ciana citũ cithomagira day school na primary mathiaga public school bado na twĩna me university ũcio nĩ ararĩkirie hena wĩ Kigali TTC twĩna ũngĩ wĩ Nazareth na hena angĩ mararĩkirie last year arĩa marajoini mwaka ũyũ college. Koguo nĩ tũkoretwo twĩna challenge ya school fees na tũngĩhoya andũ a wendi mwega arĩa mangĩhota gũtũteithĩrĩria thabarĩ-inĩ ĩno ya gũteithia mwana nĩgetha matuĩke a gũtuĩka indo njega mũtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Familia Moja Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengiũ Werũ wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere makĩria ma ibandĩ 5,500 ikomete wabici-inĩ cia Huduma Center taũni-inĩ ya Thika. Nĩ ibandĩ ici makĩũria gũcigĩra nĩgetha mahote kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Ona andũ ethĩ nĩ morĩtio makorwo makĩoya ibandĩ ciao nĩguo mahote kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Na ihinda-inĩ rĩrĩ reke tũthiĩ mwena ũcio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ taũni-inĩ ya Thika Moses Ngige atũtarĩrie ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ thĩinĩ wa wabici cia Huduma Center taũni-inĩ ya Thika na haha ndĩna abithaa mũnene ũrĩa ũrĩkĩtie kũrũgamĩrĩra wabici ĩno. Nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nake tondũ ndĩrona kwĩna ibandĩ nyingĩ mũno gũkũ cikomete gũkũ citarĩ ciroywo. No nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre nĩ ibandĩ ta cigana ũguo ciĩ gũkũ na cikoretwo gũkũ kwa ihinda rĩigana atĩa. Kwa marĩtwa njĩtagwo Susan Wambui wa Wachira na gwa thaa ici twĩna ibandĩ 5,580 iria citagĩrĩtwo cia replacement na no turie andũ moke moe ibandĩ ciao nĩgetha cimateithie. Arĩa maroka kuoya njerũ mũndũ nĩ akinyia mĩaka 18 namba ĩyo nĩ ĩrongerereka ihinda-inĩ rĩrĩ? Namba ĩyo ĩthiĩte o yongererekeire. Twanjĩrĩirie kũheana ibandĩ njerũ mweri wa June na kumania June nĩ tũthiĩte tuongererekeire. June tũkĩhe andũ 50 na mweri ũcio ũrathirire nĩ tũrahotire kũhe andũ 300 ibandĩ njerũ. Mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ maroria kana no mahote kuoera kura gũkũ thĩinĩ wa Huduma Center. Mwĩna mĩbango ĩyo? Nĩ tũrĩtio mũno mbeũ njĩthĩ makĩenda gũka kuoera kura gũkũ gwitũ na nĩ tũratwarire mateta mau kũrĩ anene aitũ na nĩ harĩ na mũbango ũcio wa kũrehe mũndũ wa IEBC gũkũ nĩgetha oke oithagie mbeũ njĩthĩ kura gũkũ o kũrĩa mũndũ akĩenda gũthuranĩra. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Nĩ ngũkoretwo ndaranĩria na amwe a mbeũ njĩthĩ arĩa megũkoretwo moka kuoya ibandĩ gũkũ, no nyende tũmathikĩrĩrie. Njũkĩte gũkũ Thika nĩ ũndũ wa kũ replace kĩbandĩ thutha wa gũkĩiywo na no ndĩkĩhoe Akenya na ithuĩ mũndũ kĩbandĩ nĩkĩo kĩndũ gĩgwĩtwo silaha itũ tondũ mũndũ ũtarĩ na silaha yake ona ũngĩthiĩ mbara-inĩ ndũngĩhota gwĩka atĩa kũhit kĩrĩa ũgũthiaga gwĩka. Koguo mũndũ ena kĩbandĩ nĩ kĩega. Koguo no njĩũrie nginya mbeũ njĩthĩ mũndũ ũtarĩ na kĩbandĩ na ndĩrona harĩa ibandĩ nĩ nyingĩ mũno nĩ makiri maingĩ ma ibandĩ itarĩ njoe. Koguo no ndĩhoe tu mbeũ njĩthĩ arĩa maratuona nĩ tũrabatara gũkorwo twĩna ibandĩ, ũkai muoe ibandĩ cianyu na nĩgetha twĩyandĩkithie na tũtue matua mega ta bũrũri. Gĩbandĩ gĩakwa nĩ kũra kĩorire na nĩkĩo ndoka gũkũ. Kura nĩ irambĩrĩria kuoywo ona nĩ ciambĩrĩirie. Hihi we nĩ wĩbangĩte gũthiĩ kuoya kura ta mbeũ njĩthĩ, nĩ wĩharĩrĩirie kuoya kura na nĩgetha ũgakĩnyita itemi ithurano-inĩ iria cigũka? Na nĩkĩo ndĩ gũkũ njũkĩte kũ apply gĩbandĩ gĩakwa nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ta kuoya kura ndĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩguo twendereithie bũrũri. Andũ aingĩ marauga mbeũ njĩthĩ matiroka kuoya matiroya kura icio, ũngĩmera atĩa arĩa matarĩ mararĩkia kuoya kura ciao? Ingiuga kũrĩ andũ kwĩ mbeũ njĩthĩ ta niĩ mũndũ ũtarĩ ready kuoya kura oe kura Nĩ ngatho. Ndũmĩrĩri gũkũ nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio metĩkĩre gũka kwĩyumĩria na kũgĩra ibandĩ ciao citige gũthiĩ na mbere na gũikara gũkũ, na nĩgetha mahote ona gũkĩoya nginyagia kandi cia gũikia kura. Ngĩribotera Inooro TV ĩmwe kwa ĩmwe kuma Huduma Center Thika, njĩtagwo Moses Ngige. Thengio Ngige nĩ riboti ĩyo. Tũgĩcoka thutha makinya manini na thutha, he riboti tũkũreheire ya thirikari kũrugũria tabarĩra ya Nyota ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũra andũ ethĩ njeki kũrĩa matũũra-inĩ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũteng'ere kaunti-inĩ ya Murang'a, tũkorwo tũkĩrora kũrĩa nakuo maũndũ kũu marathiĩ na mbere. Victor Kĩnuthia, twĩtarĩrie ũrĩa maũndũ mahuana Murang'a. Thengio muno. Na nĩ motoguo wauga, tabarĩra ĩno ya Nyota ya thirikari nene gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a ĩratongorio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi, ũrĩa twĩ nake na nĩwe ũtongoretie atongoria athure arĩa menake. Ndikwenda kwaria mũno. PS, twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwa Inooro, geithia mwĩroreri wa Inooro TV, twĩre maingĩ megiĩ tabarĩra ĩno ya Nyota. Nĩ ngatho mũno Victor, na geithĩkai eroreri a Inooro TV. Makĩria ũmũthĩ tũraria ũhoro wa Nyota. Nyota nĩ NYOTA, National Youth Opportunities Towards Advancement. Thirikari nĩ ĩrarora ayuthi arĩa mangĩkorwo mahinyĩrĩrĩkĩte mĩaka 18 nginya 29, na angĩkorwo ena mawathe nginya mĩaka 35. Kahinda keho programu ĩyo ya Nyota nĩ ĩrahingũrĩtwo mweri wa gatatũ nginya wa gatano, na tũrahoya ayuthi arĩa mangĩenda gũteithio nĩ thirikari, ũndũ wa mbere kũhingũra biacara. Nĩgetha ahingũre biacara, mũyuthi ũcio wa mĩaka 18 nginya mĩaka 29 arendwo athiĩ thimũ-inĩ yake ahihinye *254#, option ya kana ĩraria ũhoro wa Nyota. Angĩhingũra ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 6 cia ũtukũ, ĩgũkorwo ĩhingũkĩte, na opportunity ĩrĩa ĩgũkorwo ho nĩ ya business opportunity. Business opportunity nĩ kuga mũyuthi ũrĩa ũgũ-qualify nĩ akũheo ciringi 50,000 nĩgetha ambĩrĩrie biacara. Rĩtana rĩakwa kũrĩ ayuthi nĩ gwĩtĩkĩra kumĩra na kũ apply nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twahota gũkinyia ayuthi 70 o wodi, nĩgetha mahote kũheo grant ĩno ya 50,000, na nĩ mũkũheo thikũ 4 cia gũtũrĩinwo ũhoro wĩgiĩ kwambĩrĩria biacara na biacara ũrĩa ĩngĩmũhe maciaro, na kũrĩ arĩa marenda hihi kũgĩa na certificate nĩgetha no ahote gũthiĩ mawĩra-inĩ kũngĩ. Nĩ ũraigua nĩ marakonectwo na NITA na TVET iria twĩ nacio, na hĩndĩ ĩyo megũkorwo magĩthoma thĩinĩ wa mweri nĩ megũkorwo makĩheo 6,000. Tũtanaria na Sabina, twarie na mũmbunge wa Kangĩma. Rĩtana rĩaku kũrĩ andũ ethĩ? Niĩ ũrĩa ingĩenda kũhoya nĩ atĩ andũ aitũ ethĩ ndĩmathaithe ma understand this program, tondũ ĩroya andũ arĩa matarĩkĩtie, arĩa kuma form 4 gũcoka na thĩ, na nĩ ma ciana citũ nyingĩ nĩ ciathomire. Koguo andũ arĩa marabatarĩkana kũihũria nyamũ ĩno nĩ mwana wĩ kũrĩa gĩcagi arĩkirie form 4 na ndahotete gũkorwo agĩthiĩ na mbere, na arĩ kabiacara kanini araruta, ona angĩkorwo atararuta biacara ĩna itanya, nĩ aihũrie. Wĩra wa maitho wa moko tugaga ti wa rũthiomi, na nĩ wĩra wa maitho, koguo ndũgũbatara atĩ ũkorwo nĩ wathiĩte secondary ũkĩrĩkie kana ũgĩthiĩ university kana college. Koguo he bata muoe chance yo, we wĩna ujuzi kana ũgĩ ũcio, ndwathomeire no nĩ ũĩ gũthondeka thitima, maĩ na maũndũ marĩa mangĩ ma moko, wĩna chance ũraheo nĩ thirikari ũheo certificate yaku ũhote atĩ kwĩrũgamia na no wĩra formal. Na njuge Nyota ĩra target mwana wothe kana mwanake wothe, mũirĩtu kana mwanake kana mũndũ wĩna mawathe wĩna thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 29 gũthiĩ na thĩ nginya 18 years. Wa kerĩ, no nginya akorwo atĩ we ndwathire college, koguo andũ arĩa marĩ graduate kana arĩa me college matirĩ na chance ya ku-apply. Ĩyo nĩ andũ arĩa me matũũra-inĩ. Wa gatatũ, hakikisha harĩa wa apply chifu wanyu nĩ akũĩ kana ona sub chief, tondũ tũgũcoka tũthiĩ matũũra-inĩ kuona atĩ nĩ ma mwanake ũcio wauga nĩ wa wodi ya Kĩgumo kana wodi ya Kĩnyona, oimĩte Kĩnyona na nĩ ũĩkaine. Thengio mũno, thengio mũno. Nĩ wakĩigua ũmũthĩ nĩguo tabarĩra ĩno ĩrathiĩ na mbere, maabithaa wathani wa matũũra magĩthiĩ na mbere gũtarĩrio maingĩ megiĩ tabarĩra ĩno, kũrĩa andũ ethĩ marorio metĩkĩre kũmĩhĩmbĩria amu nĩ ya kũmũteithia. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ kuma gũkũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia, ngũcokerie mwaro. Thank you Victor mwina Dennis nĩ gũtũrehera riboti ĩyo. Ihinda-inĩ rĩrĩ mweroreri tũkwamba kũmũka o hanini, twacokereria tũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Kĩroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa kerĩ tarĩki 7 wa 10 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Stanley Kibe Mũrĩgĩ, Director Jester Real Estate, Director ya wendia wa mĩgũnda. Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there's something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things. Now the question and how it spills over to the economy is, we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks. But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Anchor Premier Land Solutions Limited riu marĩ na project njerũ Malindi kũrĩa marengete mũgũnda na blocks cia 30 acres na thogora wa 3 million per block, na ĩka ĩmwe ĩroima 150,000. Koguo ũkĩgũra block ya 30 acres ũrahonokia 1.5 million. Kambuni ya Mĩkindũri na ya Mbarĩki ciĩ kũu igwetereire, na nĩo megũkũhe mbeũ na ciakũra magakũgũrĩra na gate price, na no ũrĩme mĩanga, korosho kana ũrĩithie mahiũ. Open day nĩ Saturday 18th October 2025. Huku site visit yaku na ngiri 25 iria nĩ part payment yaku. Macerere Ruiru Spa Mall, 3rd floor, suite T003. Thimũ nĩ 0708 398354 warie na Naomi kana 0700 524 503 warie na Joyce. Nĩ twacokereria tũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa timu cia kambuni ya Royal Media Services nĩ icangararĩte mbĩtĩka-inĩ cia ikereka rĩa gatano cia Tenda Wema Charity iria ciathaganirio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa St Mary's Westland gũkũ Nairobi. Timu ya arũme yahotanire gĩkombe kĩa mũbira wa magũrũ thutha wa kũhota timu ya rigi ya FKF ya Kikuyu Sub County na bao 1-0 fainali-inĩ. Timu ya volleyball ya arũme ĩrĩa yaumire thĩ na seti 1 na kwandĩkithia ũhotani wa seti 2-1 ĩgĩthaka na timu ya Usawa gũkũ ihenya-inĩ rĩa mixed relay. Emmanuel Ochieng, Happy Maina, Bali Oyo na Swini Jangala makĩgwatĩra makĩandĩkithia mwandĩkithi mwega kũinũkĩria na kũhota kũinũkĩria RMS ũhotani. Mbĩtĩka ici irarũgamĩrĩirwo nĩ ũrĩa warĩ CAS wa gĩthomo ndagĩtarĩ Sarah Ruto ngwatanĩro-inĩ na Aziz Africa Foundation. A very good program that supports vulnerable children to realize their dream in education. And actually, we as Express Foundation also, we are partnering with this good organization to help us also support some of the children that we also support in Express Soccer to go to school and also to grow their talent as well. And it has been growing because there are many more who have this heart to give. Who do we give to? We give to the needy, but those whom society has decided are not bright. Because many fundraisers or many scholarship opportunities are targeted to the bright and needy. Hau mwĩroreri nĩ ũtũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ ngakwendithĩria mĩaraho mĩega niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.